Mwathani rogocwo nĩ ndamugeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinda ma mĩaraho, gĩthomo gĩtũ kĩa mĩaraho nĩ tũracokeria ngatho nĩ tondũ wa wega wake, ona gũtũma tuone mahinda maya, ona gũtuĩka tũrĩ muoyo nĩ kĩama. Koguo mahinda maya nĩ tũgũcokia ngatho, na inyuĩ mwatũrora mũtambo-inĩ kana mwatũthikĩrĩria, mwĩ karibu nginya mũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ kwĩ mĩtambo mĩingĩ mũno mũngĩingĩrire, no Ngai nĩ amũteithirie mwaingĩra mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha tũnyitanĩre. Koguo Ngai amwĩke wega, ona mũgĩthikĩrĩra aromũteithia, ona arotũteithia nĩ tũĩ mwena ũyũ, nĩgetha maũndũ ma mothe tũgwĩka kana tũkũigua magĩtuĩka ma kĩguni na matuĩke ma kĩrathimo. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũkwambĩrĩria na gũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, ona gũtũhe mahinda mangĩ, ona gũtũhe mweke wa kũmwĩta na kũmũkaĩra, ona gũtũhe mweke wa kuuga kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũhote kũrũgama, nĩ tondũ Mwathani atwĩraga atĩ kiugo gĩake nĩkĩo kĩrori kana nĩkĩo gĩcicio. Wona tweringithania na kiugo kĩa Ngai tũkona harĩa tũtingĩarĩte kana harĩa tũtigĩtie, nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũgĩrĩirwo nĩ kwĩbanga. Rekei tũhoe Ngai na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũiguagĩra tha o mũthenya o mũthenya, gũkorwo tũrĩ muoyo mahinda maya nĩ kĩama, na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrũmbũiya, gũtũrora na maitho maku marĩ tha twakinyagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gũkorwo tũrĩ ho mahinda maya ma mĩaraho nĩ kĩama, tũkahota kwĩyũkĩria, kwĩĩkĩra maũndũ, kwĩrehe ona gwĩtwara nĩ kĩama. Na andũ aingĩ mũno maragarũrwo na makagwĩkĩrwo maũndũ na ithuĩ mathingĩ tũrekĩrwo. Amũkĩra ngumo na gũci Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, meciria magima, ona gũtũhe rĩera rĩega, ona gũtũhe thayũ thĩinĩ witũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku, ũgatũhe handũ Mwathani tũngĩcemania na tũkũrahe na twĩkĩrane hinya na tuigue kiugo gĩaku. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai. Mahinda maya nĩ tũrahoya Ngai mwega atĩ maũndũ mothe tũgwĩka Mwathani tũngĩtongorio nĩ Roho waku. Rekereria Roho waku Mwathani tũteithie, nĩgetha twĩka maũndũ macio mothe tuĩke Mwathani maũndũ marĩa mangĩgũkenia na mangĩrehe kĩguni thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona andũ aku magĩtuĩka a kũiguana. Nĩ tũteithie no tũrathime, thiĩ na mbere na gũtwara mehia Mwathani, ona kũrĩa guothe tũtingĩarĩte tũiyũrĩrie na wega waku, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo tũnacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũkũina rwĩmbo 30, ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithĩte harĩwe Mwathani rogocwo. Na twaina rwĩmbo rũu nĩ ngũcoka njĩte acikũ nĩgetha tũtongorie na nyĩmbo ingĩ igĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Rekei tũrũgame arĩa me kanitha-inĩ, ona we wĩ mũciĩ na no wende kũrũgama, rekei tũigue atĩ nĩ Ngai tũratungatĩra o harĩa mũndũ arĩ. Andũ angĩ nĩ njũĩ maraire toro, maraire wĩra, na rĩngĩ matũthikĩrĩria hihi marĩ o toro kana mahurũkĩte gĩtĩ-inĩ. Ũngĩhota kũrũgama rũgama nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩithe harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩyo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Ndirĩ na ihaki niĩ, ngwĩhoka mũtharaba, ndĩ njaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira. Ihiga rĩa tene ma nĩ ngwĩitha harĩwe. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ nĩ ihiga rĩa tene na tũkwĩhitha ihiga rĩa tene rĩa ũtugi. Mwathani arogocwo. Na tũthiaga mbere ya Ngai nĩ tondũ wa wega wake
na tuhagĩrwo nĩ tondũ wa riri na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na tũtũraga nĩ tondũ wa wega wake. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ kĩndũ tũngĩthiĩ gũtwarĩra Ngai, tũthiaga tu nĩ tondũ wa wega wake, tũthiaga kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi wake, tũthiaga nĩ tondũ twĩna kĩndũ. In my hands I bring nothing. Atĩ ndĩ njaga ndoka tu nĩ tondũ wa kwĩhoka tha ciaku na wega waku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩhoke wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, ti tondũ wa ciĩko citũ njega, nĩ tondũ Biblia ĩtũririkanagia atĩ korwo nĩ ũthingu witũ ũkĩrora maitho-inĩ ma Ngai nĩ ta nguo ndĩmbũkanga. No twehumba ũthingu ũrĩa umanaga na kwĩhoka Kristo kana gwĩtĩkĩra Kristo na thakame yake, nĩ tuonekaga tũrĩ agima, nĩ tuonekaga tũrĩ twĩna nguo, tũtithiaga twĩ ta andũ menjaga nĩ tondũ wa kwĩhumba Kristo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũtaconokaga tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tondũ nĩ twĩhumbĩte ũthingu wake, naguo ũthingu wa Ngai nĩguo Kristo. Bwana asifiwe. Reke siku ũngĩtuĩka wa gũtũtũngũria na nyĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũkũina gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrũgamei na arĩa me mũciĩ, rũgamai rĩu twĩ kanitha, tũine na tũgoce Mwathani. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ we ũtocio waku, gũtirĩ tocio waku, gũtirĩ wendo tocio waku, gũtirĩ wendo tocio waku, gũtirĩ thayũ tocio waku, gũtirĩ tocio waku, gũtirĩ thayũ tocio waku, gũtirĩ thayũ tocio waku, gũtirĩ wega tocio waku, gũtirĩ tocio waku, gũtirĩ wega tocio waku, gũtirĩ wega tocio waku. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Baba kama wewe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
turinde Baba, ina milima Bwana, ina milima Bwana, ina milima tena, ina mabonde Bwana, ina mabonde Bwana, ina mabonde. Ndio nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, twende mbinguni Baba, twende mbinguni Baba, twende mbinguni. Yesu tuongoze Baba, utuongoze Baba, utuongoze. Hallelujah. Jehovah rabakose tere baba bazanda rimakasa tere bose rebasuka rababa bazanda. Jehovah rikarere bosarararara bazanda rokose tere bosarararara bazenda makase tere bokarararara bazanda. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jehovah. Thank you, mighty Redeemer. Thank you for this equal service, Jehovah. Oh, hallelujah, Jehovah. Thank you, mighty Redeemer, for everyone in this service, my God. I pray in the name of Jesus, my Father, that you may hold our hand, Jehovah. No to talk, God, Jehovah. They never Jesu Kristo. Hallelujah. Rogedo ine roro rwago die igoro twarana na mwathi Jesu wakorwane otuko kanane modenya twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwane otuko kanane muthenya twarana na mwathi Jesu. Turenda gutwarana nawe rugendo-ini ruru rwa guthie iguru Jehova. Gutiri ungi uteithio witu tawe Jehova. Rugendo ruru rwa guthie iguru rwina mirima na rwina miikuruko Jehova. No undu umwe tuwi ni ati twatwarana nawe Jehova ni tugutoria Jehova, ni tugutoria Baba. Gutiramakania maria meguka Jehova, no turi atoria iguru rwa atoria twi thiini waku Baba. Nikio ni ndirahoera o umwe witu mwathani wakwa ati reke tuikare thiini waku nawe thiini witu Jehova. Na wona tweka uguo Ngai wa muoyo ri ni tugukorwo turi ahotani Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona aria tuthomaga nao ri mwathani aria mehereite wega-ini waku Jehova ri ni turametia mwathani wakwa. Reke magucokerere Jehova, reke mamenye hatari nawe Jehova, matingitorie rugendo ruru Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai twaneana githomo kia muthenya wa umuthi hariwe utwaririe Jehova, tutikaume haha uria tukire Jehova. O thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you muno Ciko ni tondu wa gututeithia gututongoria
na nĩ thengio nĩ tondũ wacio mwĩ haha onera maturora mũtambo-inĩ. Karibuni sana ũrĩ ingĩ, na nĩ ngũria Wangatia, ikorwo Wangatia nĩ ũratũthikĩrĩria, nĩ ũratũigua, no ngũrie nĩ wĩtĩkĩre kũnyita andũ a Ngai ũgeni, nĩ tondũ nĩ ũcio rĩrĩ wa gĩthomo kĩa mĩaraho. Ikorwo wĩ hakuhĩ no ũtwarĩrie. Karibu sana Wangatia, nĩ wanjigua. Mwathani akumio. Tũrakũigua. Nĩ ndamũgeithia mũno rũcinĩ rwega, kana thayũ nyanya njega, thaa mũgwanja rĩu nĩ mũthenya, ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku, na nĩ ngenagia Ngai nĩ ũndũ wa gũkĩnjikaria ũgima o kuma hĩndĩ ĩrĩa tũigaine na ithuĩ. Na nĩ ndaigua mũtongoria wa nyĩmbo atongoria wega, gũtingĩthiĩ handũ rũtarĩ na Jesũ, tondũ no atũnyitire guoko atushike mkono Bwana, na nĩanyitĩte guoko thiĩ na andũ akwa tũrĩega, na tũrĩ haha mũtambo-inĩ nĩ tũragota Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ ngũmwĩra karibu sana nyũmba ya Ngai, njoke ndĩmwĩre ihiga rĩa tenema nĩ tũhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuuma mbaru-inĩ ciaku ituĩke ũteithio witũ, na mũkĩigue mũrĩ kanitha Ngai, na mũigue mũkiugo-inĩ kĩa Ngai, na rĩu tũgĩthikĩrĩrie tũgĩkĩigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Amen. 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 Thank you. Thank you mũno. Thank you. Tũramwe mũrathime na mũike wega. Thank you mũno Wangatia nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Tũrenyita ũgeni rĩu, na rĩu mahinda maya mangĩ tũgũka nĩ makũheana, na nĩ ngũmũririkania ũrĩa tũheanaga. Nĩ tũheanaga mbeca baribari arĩa mokĩte kanitha-inĩ, na no wandĩke ceki, ũngĩhota kwandĩka ceki nĩ ũkuona ceki book, kana ũngĩenda kũgũra money order no ũgũre money order kana bankers check kana travelers check, na kwandĩka wandĩke irĩhwo Ebenezer Grace Worship Center kana wandĩke EGWC, na wamĩrehe nĩ tũkũmĩamũkĩra, na nakĩo kĩega wega wa Ngai no tugi wake nĩ gũgĩkũrũkĩra, na ithuĩ twamũrĩtwo kũruta wĩra ũyũ wa Ebenezer, Ngai nĩ gũtũteithia nĩgetha tũrutithie wĩra ũcio wa mbeca icio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ no atũme mbeca na cash app, ũngĩthiĩ mũtambo-inĩ wa cash app wandĩke rũri rwa ndora EGW2, mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra, na wacitũma nĩ tũkwamũkĩra na tũgũkwĩra nĩ twacinyita. Na ĩkorwo nĩ wendete kũhũthĩra mũtambo ũrĩa wĩtagwo PayPal, no ũthiĩ mũtambo-inĩ ũcio wa PayPal, na ũhihinye hau PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77, na wandĩka ũguo mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra mũtambo ũcio wa PayPal. Ũngĩkona nĩ ũkoragwo handũ na bengi ya Secu, no ũthiĩ bengi-inĩ ya Secu ũmenye kwenda kũheana mbeca cia kanitha, wauge nĩ Ebenezer Grace Worship Center, account number nĩ 819-483, na uge citwarwo checking account. Na ũngĩenda gũtũma ceki na forthita, no ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center, 9118 Berea Road, Port Mũmĩrĩra 1236. Ndio mũrathime na mũike wega tũkĩheana. Nĩ tũkũina rwĩmbo nĩ tũkũina rwĩmbo. Karibu sana. Nyina Mũmbi nĩenda gũka nĩgetha tũtongorie rwĩmbo, na rwĩmbo rũrũ tũkũina tũkĩheana, na Ngai nĩ gũtũrathima tũkĩmũinĩra na tũkĩmũgoca tũkenete. Amen. Wairimũ wa Kĩambu kana wairimũ wa Thandĩ, athuri acio ũmwe nĩ baba na ũcio ũngĩ arĩ mũthuri wakwa, na nĩ ngenagio nĩ ũndũ wa Ngai kũndathima ũguo. Nĩhonokete ndĩmwĩre ũguo, na Jesũ nĩ akoretwo e mwathi wa ngoro yakwa. Nĩngwenda gũka kũmwĩra atĩ nĩ kũrarĩ birthday yakwa, na nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ahete. Ndiendaga mũno kũ advertise rĩrĩa birthday yakwa ĩkuo, no this time nĩ ndĩraiguaga mũno ngĩenda gũ celebrate birthday yakwa, na ngakenera Ngai tondũ niĩ ndĩ mĩaka ĩrĩa rĩu ĩragwo nĩ ambacisi, na
na Jesu nĩ andĩkĩte wega. No harĩ Jesu ũhoro wa Basisi, ndigwĩciria nĩ ũhoro wa Basisi. Oyo ũrĩ. Koguo rĩ, Mwathani witũ akumio mũno. Na ndĩmwendete. Na nĩngwenda mũndeithie kũina rwĩmbo nyendete mũno 296 o tũkĩhothaga nĩ ekũndongoria Mwathani. Na njoke ndĩre pastor ĩno nĩ kĩgĩna. Ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ wĩndongoragia. Nĩandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte na nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩrĩa ndĩ mageria-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Nĩũndongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga nĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩũndongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ na niĩ nĩngamũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Nĩũndongoretie nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgĩna gĩkĩ andũ maheanaga mwaka ũyũ ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Na nyendaga kwĩra andũ bũrũri ũyũ tũkire wa Amerika ũthiaga na taratibu, gũtirĩ kũhũra shortcut, gũtiatĩ nĩ mũndũ ũĩ. Rĩu wĩra weterera ũgeterera. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngari na andũ arĩa maingĩ nĩmekũrũmbũiya maũndũ macio, kuma hĩndĩ mũthenya ũcio twarire na manjĩrire nĩ ciumia itanyihĩire 8 nginya wĩra ũcio ũrĩke. Na menye mũndũ eragwo nĩ gweterera, na tũgweterera tũkindĩirie na tũtarĩ na kũhoro wa kwangangĩka, nĩ tondũ Mwathani twĩraga atĩrĩrĩ atĩ mahinda make nĩmo magĩrĩire, no twende maũndũ mateng'ere. No Mwathani arenda tũthiĩ taratibu nĩgetha tũtikae kũhingwo kana kũnyoroka tũgwe. Bwana asifiwe. Koguo rekei tũririkane atĩ maũndũ maya mothe marekĩka na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, no tũneta tũrathiĩ kahora ta ciana cia iria ciarĩ werũ-inĩ ciaikarire mũno werũ-inĩ
no guikara muno weru-ini kwari mubango-ini wao wa Ngai tondu korwo mathire makirite uguo hatari handu marakora kindu gia kumahinga andu acio ni mangagire mutha muno na Ngai no makagerio kuu magereithio nigetha andu aria magiriirwo gukua makuire weru-ini na andu aria magiriirwo ni gucirirwo weru-ini nigetha mone wega wa Ngai no tugi wake. Bwana sifiwe. Nikuguo rekei tuthii na mbere na kuhoya na gweterera Jesu ni gwitikia ati mahinda maria magiriire nimo metagwo na githungu at the appropriate time, at the opportune time. Ngai no ariuka na ni turimuona na tuithwe ike tu ona andu a nduriri ni makaigua gatega kurubu kanini gacemanagia guku na nio maracemania guku ona Ngai orio amekire ni mareka atia ni mariona tondu Ngai ni ureka maundu macio mothe. Kuguo rekei tuhoe ni tondu wa muhothi aria maikitie muhothi na aria marehete reki tuhoe ni tondu wa muhothi gacoka tukie Ngai. Mwathani ni thengio ni tondu ni tugite no tugi wa kwamegania gutuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ gutuhe meciria magima gutuhe thayo thiini witu ona micii gwitu ona itura riri Ngai ona bũrũri ũyũ Mwathani ni kiama na ni tondu wa ũtugi waku ni rathimite ura moko maitu ugatuma Mwathani twendeke kuria tutindaga ona Mwathani tugatuika Mwathani akurutaga wira na tukonaga umithio wa moko maitu Ngai ona tukareaga maciaro ni tondu Mwathani utuhotithagia tutitheremete ni tondu wa ugi witu kana hinya witu kana tondu Mwathani tui maundu maingi no turathimitwo uguo turathimitwo ni tondu wa utugi waku Ngai. He andu mokiraga na hwaini maticoka kuona hwaini ni tondu macemanagia na maundu magutuma monje kana marware kana imakue no ithi Mwathani tondu wa no utugi waku ni tumite tuko turi muoyo twina ngatho twi mbere yaku Ngai. Ni turathimite na mana indo nyingi ona maundu maingi na heindo imwe cio turathimite nacio ni twaciamura na twarehe nyumba-ini yaku Ngai nigetha cituteithie wira waku Ngai nigetha andũ arĩa matakũĩ makũmenye hihi makĩhũthĩra mũtambo kana magĩũka nyũmba-inĩ yaku nigetha marathimwo nĩwe nigetha magũgwĩta Mwathani ũgetaka wĩ Zayuni na tũkahoera andũ acio mathe maheana ũromaririkana ũromarathima ũromarana maitho maku marĩ tha ũromariĩra mekũrĩa guothe matindaga na bamĩrĩ ciao ona andũ a Mwathani metainio nao ĩtĩke gũthiĩ na mbere na gũtũrathimĩra maũndũ mamwe tũreka ona maũndũ macio mothe tũreciria na tũgeka nĩtũmagimanane moko-inĩ maku Ngai nigetha ũmarathime ona andũ a Mwathani mekũrutithia indo ici wĩra reke Mwathani ũngĩmatongoria nigetha Mwathani ũcingĩrutithio o wĩra tu wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa mũhunjia akĩrũgama mũteithie reke Mwathani ahũthĩre roho waku Mwathani na no mũhũthĩre eta mũrũ waku wa mwĩra nigetha Mwathani watwarĩrie na ciugo iria Mwathani ũngĩenda tũigue nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Karibu sana pastor. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩngĩ rĩega twacemania nyũmba ya Ngai na Ngai amũrathime nĩ ndamũnyita ũgeni o rĩngĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo na mbeca tũkũhoya na mbeca irutĩtwo haha nĩ atumia iria twarutaga nĩ twacokereria mbeca iria tũrutaga o mweri cia gũteithia mwako wa Ebeneza na marĩtwa nĩ mandĩke haha na rĩu nĩ ngũrathimithia ndarĩkia kũina rwĩmbo nĩ ngũrathimithia mbeca icio na nigetha tũthiĩ hau hangĩ. Amen. Ũmũthĩ nĩ hũthĩrĩte mĩmero yakwa mũno tondũ anga ndikirĩte kuma njuma ũtukũ ndũrĩte nyanĩrĩire no Ngai nĩ mwega nĩ ekũndeithia. Ngwenda tũina rwĩmbo rwĩ nyĩmbo cia kĩroho rũraigua atĩa naruo rũrũ nyĩmbo cia kĩroho namba 264 aca ndahĩtia aca sore rwĩmbo ndahira kũ ngũrũhure mbũrĩtie haha no mũgũkĩreka ndĩruone tondũ ndiramenya ũrĩa ndeka naguo. Nĩ 264 ũguo ndihĩtĩtie ningĩ tũmete nyone ta ndahĩtie nĩ rũthiaga ũũ.
Idene no mohegi ni ohege uthamaki waro ni wagoro ukenere muoyo ria wigiirwo turorumitie kirigiriro giaku menyerera watho wa Ngai ukure ni ukuhumbwo ucamba wa matu-ini na riri wa mbutu cia aika utungatage wi hamwe na roho umwihoke thoguo niwe ukui ukinyukagie ugakũrana thoguo niwe ui bata waku bataraga muno ni wendo wake ona waigerirwo ngariũro ciothe ririkana wĩna ũtũro mbere ndũgatangwo nĩ ũrĩo ona ũnyuo wĩnyie nĩwe mũrĩithi waku mũgaio kũrĩ othe nyia agaya goro rĩmwe rĩa kũigana ngukumo-inĩ ciao no irathimo ngwatanĩro-inĩ ciao no gũtoria mwago wa mwĩrĩ ũyũ ũrĩa gũkũ thĩ mũgendi mwago wake ndũrĩ thĩ ĩno kwagĩrĩra mbere amũgwathi ũrĩ iringĩro rĩa kũgerwo nĩ awa cũthĩrĩria thĩko mbere yaku ona waigua mũrata ndũgatithie kĩrathimo nĩ gĩkĩ gĩikũrũkie wĩhotore wĩtherie gĩaku kĩo gatagatĩ-inĩ kanyu hinga-inĩ ici nĩmĩ ciao ciyũirwo nĩ ngarari wĩhoka no gũtirĩ thĩinĩ wao wĩamũranie na thũ ya ngoro yaku mawatho matũtigana namo nĩgetha ũmenye watho wa ma torĩa mũiyũro mĩingĩ ya mwĩrĩ ũyũ mawega marĩ igũrũ kwĩ mũtoria cũthĩrĩria itheko mbere yaku ona waigua mũrata ndũgatithie kĩrathimo nĩ gĩkĩ gĩikũrũkie wĩhotore wĩtherie gĩaku kĩo mwago wa mwĩrĩ ũyũ ũrĩa gũkũ thĩ mũgendi mwago wake ndũrĩ thĩ ĩno wagĩrĩra mbere amũgwathi ũrĩ iringĩro rĩa kũgerwo nĩ awa Baba nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe nĩ ndagũthaitha Baba tũmeithie kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ iringĩro rĩrĩa ũraringĩra Mwathani ũgĩthiĩ gũteithia andũ Mwathani tũrĩ iringĩro rĩrĩa ũraringĩra ũgĩthiĩ kũhunjĩria andũ Baba tũrĩ iringĩro rĩrĩa ũraringĩra ũkĩonania ũtugi waku Baba gĩtũteithie Mwathani nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mbahaca ĩno Mwathani nĩ wega Ngai nĩ mbeca icirutĩtwo nĩ andũ a matanogaga matũraga macirutaga Mwathani o ihinda na rĩrĩa rĩngĩ na nĩkĩo Ngai tũragũkaĩra na tũgũgũcokeria ngatho nĩkĩo tũrakũrathima nĩ kũmenya wega atĩrĩrĩ Ngai atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe tũrutĩte Baba we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ Mwathani nĩ ũndũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 6:7 atĩ Ngai ndũnyũrũragio na kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga nĩ wega Ngai nĩ arĩa maikĩtie guoko kwao mbahaca-inĩ no Jehova nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya Ngai ũkĩririkana andũ aku ũromaririkana Ngai witũ mathĩna-inĩ marĩa mothe mangĩkorwo koragwo hamwe nao mangĩbatara gũteithio Ngai mateithagie no ũkamaririkana nacio ici maruta Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kanitha wa Ebeneza Mwathani irotuĩka cia kũmaragĩrĩria kĩgongona kĩa Ebeneza kĩromarĩrĩria ona nyũmba wega yakwa rĩrĩa ĩkarĩka Mwathani reke Ngai wakwa mũthamaki wa muoyo rĩrĩa twatonya kuona twagũthaitha
Muthamaki ukamaririkana kuria mari Ngai riria kwagia mundu ungi ukau na akarathimwo ukaririkana Ngai wa muoyo ati he nduru ya ikirio ya kuma kwi mundu uyu Mwathani kimarathime no meke wega Ngai maririkane Baba ni undu wa kwirutira na kwirutira matanogagio nikuo twacokia ngatho na twakurathima o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ni ihinda ringi tukuigua kiugo kia Ngai kiria Ngai arenda tuigue. Mathaa maitu maya kure kugiria ndikie uhoro uria wothe ndinaguo kana no ndikie uria kungithie no wega thiini wa Mwathani. Mwathani aromurathima na aromwika wega. Ningenetio ni Mwathani ni atwikite wega ni twakira ni ukigwa nyina wa Mumbi ni arari na birthday ona ko ndatwirire kwoguo no twakimenya arenda gokwenjoy wiki no ningi ni tukiuga arathimwo. Happy birthday nyina wa Mumbi, Ngai arokurathima na riu Ngai arokuhe mwaka ungi wina gikeno ona wina kirathimo, mwaka ungi ukwionera hinya no tugi wa Jehova. Reke miaka yaku otoria kiugo kia Ngai kiugaga ati naguo utauku kana ugi ni ukanagia na miaka. Ngai arogikuhe ugi wake no tauku wake wa maundu. Ni tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Korinitho wa keri. Tuguthoma thiini wa Korinitho wa keri 4 na tukurutia muhari wa 7 nginya muhari wa 9. Uria ukuhota kurugama no arugame nigetha tuthome kiugo kia Ngai undu ungihota kurugama. No riri kigina kiu kia bata uguo ri tutoire nakio tari nyungu ya riumba tugikuite nayo nigetha kumenyeke ati uhoti wakio uria munene uguo ukirireirie ri umaga kwi Ngai ndumaga kuri ithui. Nikuhatikwo tuhatikagwo na mbari ciothe no tutihingireirio turigagwo ni uria tugwika no ti nginya tumetha tuthingatagwo no tutitiganeirio kurundwo no ti nginya tumetha tuthingatagwo na tutiganeirio kurundwo ni turundagwo no tutininwo biu. Mwathani giki ni kiugo giaku ndaguthaitha tutaurire maandiko maya uria ungienda gutwira Mwathani. Ndaguthaitha na ngiaria Baba ringi riria ciugo cia gikuyu cigwika hataithirire kana ta ciaga kumenyeka. Ngai ni ndaguthaitha utuhe ciugo iria tukuhota kumenya na nigetha tuigue uria urenda gutwira. Thengiu Mwathani o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho. Amen. Ni kiugo kia Ngai karai thi. Paulo akiaria ndeto ici aroraga kindu giakitwo na moko ma andu, akarora akona ati nyungu ya riumba andu aingi ni moi nyungu cia riumba. Nyungu ya riumba ndiri muturire ni undu no umiurage na ihenya, no nyungu yo ya riumba agakiuga atiriri he kindu kia bata muno kiikiritwo thiini wa nyungu yo ya riumba, nakio ni kindu kia goro na ni mukuririkana na thiini wa ibuku ndwika ni ria Mathayo ni Luka iria yugaga ati he mundu wonire kindu kiari kiega muno thiini wa mugunda kiahithitwo, agithie akigura mugunda ucio, akienda indo iria ciothe ari nacio nigetha agure mugunda ucio nigetha eyoere kindu kiu kiari kia bata.
Koguo ri kindu giki ithuĩ tũhetwo kĩa bata nĩ Mwathani ri gĩkĩrĩte thahabu kana fedha na gĩgekĩrwo mĩĩrĩ-inĩ itũ ĩno ĩtarĩ hinya, mĩĩrĩ-inĩ itũ ĩno ĩtakoragwo na ĩtarĩ ya kwendekana nĩ ũndũ kĩndũ gĩakĩtwo na rĩũmba rĩngĩ na rĩngĩ ti kĩndũ gĩa kwendekana. Na rĩu oro gakĩonania we wa magegania atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ kĩa goro mũno, no Ngai agacoka akĩoya kĩndũ kĩu agagĩĩkĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kũbutha, mĩĩrĩ-inĩ ĩno ĩhotekaga. Na rĩu rĩ ũhoro wa Ngai ũkaringithanio ũhana thahabu kana fedha ĩrĩa theru mũno, ĩrĩa thahabu ũngĩrora mũndũ, na nĩguo ngwaragia rũcinĩ ngoiga ũngĩrora mũndũ wĩkĩrĩte diamond ũngĩmĩrora o rĩrĩa mũndũ ehũgũra ĩkahenia, o rĩrĩa mũndũ ehũgũra ĩkahenia. Ona ndũkũbatara kwĩra andũ nĩ diamond wĩnayo tondũ nĩ henagia. Rĩngĩ twanahenio tũkerwo twĩna diamond, ta rĩu ona niĩ ndirĩ wa raithi ndĩna diamond kĩara. Diamond ĩno ngĩka ũguo nĩ henagia, na kuma rĩrĩa yekĩrirwo kĩara kĩu nĩ mĩaka mĩingĩ na no ĩrahenia. Nĩ thirĩire maũndũ maritũ no ĩreka atĩa, nĩ ĩrahenia. Koguo rĩ diamond ĩno ũhoro ũyũ thiĩ twĩ thĩinĩ waguo rĩ ũhana diamond ĩrĩa ya goro, atĩ o ũrĩa yagarũrwo ĩkahenia, o ũrĩa yagarũranio ĩkahenia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndeto iria ciĩ thĩinĩ witũ rĩ, ona ingĩkorwo ndeto icio nĩ ironeka ta nĩ tũroneka ta tũtarĩ na hinya rĩ, ona rĩrĩa twakinya mathĩna-inĩ, ona rĩrĩa twakinya magerio-inĩ, igathiaga ikahenia. O kũu mathĩna-inĩ macio rĩ twatonya kuo rĩ no tũkũhenia. Mwathani arogocwo. Koguo nĩkĩo ndeto ici ihithĩtwo o ũrĩa ciagarũrwo nĩ ndeto irahenia na igakĩrwo ihana, na Mwathani agatwĩtĩkĩria ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ mũno, ithuĩ tũrĩ andũ matarĩ kĩene, ithuĩ tũrĩ andũ matangĩendeka, no akahitha kĩndũ gĩake kĩa goro mũno thĩinĩ witũ. Na Ngai rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte aoe kĩndũ kĩa goro ũguo ahithe thĩinĩ witũ? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩtarĩ na kĩene rĩ, rĩrĩa maũndũ mekwo nĩ Ngai rĩ, rĩrĩa kwaringwo kĩama rĩ, atĩ handũ ha ithuĩ twĩone tondũ nĩ tũĩ tũtirĩ na hinya na tũtiagĩrĩire rĩ, nĩ tũgũcoka kũnengera Ngai ngumo na rũgoco. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa gwekwo ũndũ nĩ Ngai rĩrĩa nĩ atũteithagia handũ ha kũrora mĩĩrĩ ĩno ĩtarahota gwĩka maũndũ rĩ, maũndũ wekĩka na ũndũ ũcio andũ makoiga ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa wĩ mũnene rĩ, nĩ tũrĩcokagĩria Ngai ngatho. Tondũ rĩrĩa mũndũ akinya ũgĩkorwo ndũ Mwathani uo nĩguo arenda, Mwathani arenda maũndũ marĩa tũngĩka ngumo no gocimũcokerere arĩ we. No tũngĩaga gũkũra ũguo na twage kũmenya rĩ, mũndũ agakwĩra atĩrĩ nawe Kai nyina imũ nĩ ũragĩkire wĩra mũnene ũcio kana nĩ ũrakĩrutire wĩra mwega ĩ, ũkoiga thengio. Waiga thengio tondũ nĩ woya ũgoci ũcio. No Ngai arenda atĩrĩrĩ, wona mũndũ agakwĩra nake wĩra ũcio ũrakĩrutire nĩ mũnene, Kai niĩ nĩ ndĩramakire kuona no ũhote gwĩka ũguo, nengera ngumo no gũcio wĩra mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũragerire thĩinĩ wakwa. Nĩ Ngai ũrekire atĩa? Ũragerire thĩinĩ wakwa areka ũndũ ũcio. Na nĩkĩo Ngai arenda atĩ ũgoci wothe, tondũ ithuĩ twĩ kĩũmbe tũmbĩtwo nĩ Ngai tũhana ndoro ĩyo ya nyũngũ ĩyo ya rĩũmba. Gũtirĩ hĩndĩ kĩũmbe kĩngĩnenehio gũkĩra mũkĩũmbi. Koguo ithuĩ maũndũ marĩa mothe Ngai arĩkaga twĩmenyagĩrĩre tũgacokereria Ngai ngumo ona rũgoco. He mũndũ wĩtagwo Horton oigire atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno gũkorwo na ũmenyete hitho mahinda marĩa kũngĩkĩka ũndũ na maũndũ moige ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, we nĩ ũkũmenya atĩ ũndũ ũcio wekwo woneka wĩ mwega mũno rĩ, nĩ Ngai weka ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petero na Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo ithatũ mathiĩ kũhoya, na nĩ tũinaga rwĩmbo rwa atĩ magĩkora kĩonje mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio. Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩtware. Mũndũ ũgwĩtwo Petero na Johana
Rĩrĩa andũ matengerire, andũ nĩ matengerire gũka kuona kĩama gĩkĩ gĩekĩka. No Petero akĩrũgama akĩmoria atĩrĩrĩ, mũrandora nĩkĩ? Kana mwatũrora nĩkĩ mwatũkũrĩra maitho nĩkĩ tarĩ ithuĩ tweka maũndũ maya? No nĩ Jesũ ũrĩa mũrambire mũtĩ igũrũ nĩwe ũrekire mweka maũndũ macio. Petero akĩona kamweke ga kũhunjĩria andũ ũhoro wa Jesũ. Petero ndaigana kuga nĩma nĩ wakĩona ithuĩ tũngĩka nĩ wakĩona maũndũ marĩa twĩ namo. Petero nĩ amenyaga atĩ ũndũ ũyũ wekĩka nĩgetha ngĩe na kamweke nyonereria andũ kwa Ngai. Na ithuĩ mĩrĩ-inĩ ĩno itũ twamenya tũtirĩ hinya. Ũndũ ũrĩa Ngai eka tũkaonereria andũ kwĩ Mwathani Jesũ. Ona kwa mũndũ nĩ akwĩra kaũndũ kega mũno wĩkĩte. Kana mwĩrĩ waku nĩ mwega mũno tũgĩtira tũkĩra nyina wa mũmbi atĩ ona twĩre na mĩaka atĩ rĩu aratũra mĩaka ĩrĩa ĩragwo nĩ andũ nĩ ya Mbacisi. Ithuĩ tũrona arĩ o mwega na ena kamwĩrĩ kega na mũthondeke nĩ Ngai. Rĩrĩa andũ makwĩra ũguo rĩ, nĩ ũkũmera nĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngai ũcio nĩ gwaga arĩa matũraga thĩinĩ wake. Ũkeheria focus kũrĩ we ũkamĩtwara kwĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo Petero ekire thĩinĩ wa Atũmwo 3 na kamweri 12. Petero akĩmera akĩona kamweke ga kũhunjia. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ nĩguo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona kĩhunjio rĩ andũ nĩ kũrĩ maneona moĩ mũno, ona tondũ kũrĩ andũ metagwo andũ moĩ kwaria wega mũno. Ndika nĩ wacemania na andũ moĩ kwaria wega mũno. Ona korwo ũndũ nduma mũnene rĩ, no mũndũ ũcio ũngĩmũnengera ũhoro ũcio ekũũthondekerera, aũgemie, athekie andũ, akenie andũ, akerwo nĩ oĩ kwaria mũno. Na mũndũ ta ũcio no agatũma we wĩigue ta ũtoĩ kwaria, na agatũma wĩigue we kana hihi ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mbere ya andũ. Nĩ ngwĩraga andũ rũcinĩ ũhoro wa Mutha. Mutha erire Ngai niĩ nĩ ndondoiraga, ndingĩhota kwaria. Na nĩguo ngwĩciragia kĩrĩa gĩgũtũmaga Musa oige ndangĩhota kwaria. Tondũ nĩ kũririkanaga niĩ ndĩ thukuru nĩ twarĩ na mwarimũ wetagwo Simon. Mwarimũ ũcio harĩ na mũndũ watondoiraga. Akenaga mũno akĩmũnengera handũ athome. Akamũnengera handũ athome nĩgetha atinde agĩtondoira na akehũgũre na kũngĩ ũguo athekage. Na rĩu andũ nĩ monaga ũguo. Noguo watũmaga mwanake ũcio kamwana kau gatinde gakĩgekio nĩ andũ. Na nĩguo ngũkiraga ngona atĩ kũrĩ andũ maneka maũndũ ta macio. Makona onokorwo nĩ kĩhunjio rĩngĩ ndagũkorwo njaragia ngĩtithagia. Rĩu andũ mũndũ ũngĩ agatũma njigue ũru mũno tondũ nĩ ũkĩroga mau akaria wega na nĩ aroneka nĩ arakĩmenya. Na Mutha nake ngwĩciria ũguo nĩguo gwathiĩte. Tondũ akũrĩire nyũmba ya Firaũni na mũtikariganĩrwo nĩ akũrĩte na mwana ũngĩ wa mũrũ wa Firaũni. Kwoguo rĩ mũndũ gwĩtwo Mutha tondũ nĩ atondoiraga rĩ tũtingĩmenya ũrĩa egekagio. Na rĩu haha rĩ nĩ amenyire atĩ ona athiĩ kwĩ Firaũni rĩ egũthiĩ kwegekio. Kwanza rĩu Firaũni ũrĩa wa tene ngwĩciria nĩ agĩkuĩte, rĩu nĩ Firaũni ũyũ mwanake ũyũ. Rĩu nĩ amenyaga ũrĩa egũthiĩ kũmwegekia na kũmũnyũrũria. Kwoguo akĩra Mwathani niĩ ndingĩhota kwaria. No ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mutha ariganĩirwo nĩ atĩ Ngai ũcio ũramũtũma nĩwe Ngai ũrĩa ũmbaga mĩgambo, na nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ arie, na nĩwe ũngĩmũhingũra mĩario akĩaria. Mwathani arogocwo. Mutha nginya agĩkinyĩrwo handũ Ngai akĩona ndarĩ ũndũ arĩigua ũrĩa aramwĩra, agĩthiĩ na mũrũ wa nyũkwa Harũni. No Mwathani arenda tũmenye atĩrĩrĩ, kũu kũrĩ ũhũthũ rĩ nĩwe wĩkĩrĩte kiugo gĩake kuo. Kũu kũrĩ ũhũthũ rĩ nĩwe wĩkĩrĩte maũndũ marĩa arenda we wĩke. Na nĩho wamenya thiri ya atĩ kwĩ maũndũ Jehova arenda wĩke ndũngĩtigĩra. Mwathani akumio. Maita maingĩ nĩ ndaneira. Kwanza rĩrĩa ndarũgamaga na ahunjia arĩa makĩrĩ anene na arĩa mena gatũ na arĩa mena maũndũ manene, ũgakĩona atĩ rĩu niĩ ndĩwona ingĩaria njuge atĩa. No Ngai ũmũthĩ akũndirikanagia atĩrĩ rũcinĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa angĩkĩra thĩinĩ wakwa angĩmĩkĩra tondũ ekũhũthĩra o ũguo ndariĩ. Ndararora ũkuhĩ wakwa na ndararora wagi wakwa.
ararora kiugo giake kiria ekirite thiini wakwa nigetha akirumirire akihingie mahinda maria ngwiciragia uhoro wa ciugo icirario ni mundu ugwitwo ni mundu ugwitwo Paulo ri ni ngwiciragia Paulo no nginya akorwo hihi ni guthoma thomete kana ni gwiciria ciragia uhoro wa ibuku riri ritagwo Atirĩrĩri bũrũri. Ana tiguo ritagwo ĩni ibuku rĩrĩa rĩtagwo Atirĩrĩri bũrũri aca Atirĩrĩri bũrũri mũrango wa 7 mũrango wa 7 na tũgũthoma kamũhari ga 16. Nao andũ acio 300 akĩmagayũkania ikundi 3 akĩmanengera othe o mũndũ coro anyite na guoko ona nyũngũ theri ĩkĩrĩ cinga thĩiniĩ. Agĩkĩmera atĩrĩ nĩ mũkanjũthĩrĩria mwĩke o ta ũrĩa ndĩrĩka na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkinya o mũthia-inĩ kana kũna wa kĩraro rĩ nĩ gũgatuĩka atĩ o ta ũrĩa mũrĩona ngĩka ona inyuĩ mwĩke o taguo. Hĩndĩ ĩyo ndĩrĩhuha coro wakwa niĩ mwene ona hamwe na arĩa tũrĩ nao ona inyuĩ huhai macoro manyu na mĩena yothe ya kĩraro kĩa Midiani muge atĩrĩ nĩ ũndũ wa Jehova ona rũhiũ rwa Gideoni. Tondũ ũcio Gideoni ona andũ arĩa 100 na arĩa marĩ hamwe nake magĩgĩkinya o mũthia-inĩ wa kũna wa kĩraro kĩa Midiani. Hĩndĩ ĩrĩa andũ itũũra-inĩ rĩa ũtukũ gatagatĩ mambĩrĩirie kũranga narĩo nĩ ihinda rĩrĩa makorirwo o marĩkia kũgarũranĩra. Nao a Gideoni makĩhuha macoro na makĩũraganga nyũngũ iria ciarĩ moko mao. Andũ a gĩkundi icio ingĩ 3 makĩhuha macoro na makĩũraganga nyũngũ ciao magĩrũgama manyitĩte icinga ciao na moko mao ma ũmotho ona macoro na moko ma ũrĩo nĩguo mahuhage mamanyitĩte magĩkanĩrĩria makiuga atĩrĩ nĩ rũhiũ rwa Jehova ona rwa Gideoni. Nao magĩkĩrũgama o mũndũ handũ hake mathiũrũrũkĩirie kĩraro kĩa ndwere ciothe. Nayo mbũtũ ya ita ya Midiani ĩgĩkĩũra nao Gideoni makĩanĩrĩra mũno makĩmaingata na macoro macio 300 mahuhwo rĩ Jehova agĩtũma andũ othe a mbũtũ ĩyo matemengane o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nayo mbũtũ icio yothe ĩkĩũra ĩgĩkinya o Bethi-Shita ĩrorete Zerera ĩgĩkinya o mũhaka-inĩ wa Abeli Mahora gũkuhĩ na Tubathu. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Paulo aragia ũhoro wa nyũmba ya rĩũmba ngwĩciria ndĩ ici nĩcio eciragia meciria-inĩ make nĩ ũndũ Gideoni mahinda marĩa erirwo nĩ Mwathani andũ arĩa othe marĩ nao nĩ mwĩ rũgano rũu macoke agĩtigĩrio andũ 300
na arĩa mathiaga kũhũra nao marĩ makiri na makiri arĩa mathiaga kũhũrana nao. No Gideon nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jehova akĩmenya Ngai nĩwe ũkwĩrũĩrĩra, na akĩĩra andũ akĩmera atĩrĩ, akĩrwo nĩ Ngai oe tũnyũngũ theri itarĩ na kĩndũ, nyũngũ cia rĩũmba iharũkio gĩcinga, acoke moe tũrumbeta mahuhe. Rĩrĩa mahuhire tũrumbeta na rĩrĩa moragire nyũngũ icio, manyita icinga icio, nao andũ arĩa marĩ a Midiani thũ ciao, rekei ndĩmwĩre, handũ ha kuona andũ 300 kana kũigua andũ 300, maiguire andũ makiri mokĩte kũmoraga, makĩambĩrĩria kũũra. Kwoguo rĩ, rĩrĩa monaga icinga icio, monaga nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte. No ũma warĩ atĩrĩrĩ, Gideon arĩ andũ 300 tu, no Ngai agĩtũma maiguĩke marĩ andũ aingĩ na moneke marĩ andũ aingĩ, na tũrumbeta tũu tuigĩke twĩ tũingĩ mũno. Ngai agĩtũma thũ ciao cia Gideon itukanĩrwo nginya makĩũragana o enyewe. Mwathani arokumio. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũnyũngũ tũu tuoragirwo nĩguo matawa macio monanirio theri na makĩmakia thũ. Rĩu rĩ, ithuĩ haha twathoma atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, mĩĩrĩ itũ nĩyo nyũngũ icio ciakĩtwo, kana nĩ yambĩtwo na rĩũmba, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũmbe na rĩũmba. No nĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgwĩtĩkĩra kũragwo, tũnyũngũ tũu tũragwo, tondũ rĩrĩa tũnyũngũ tũu twaikarĩte na thĩinĩ tũrĩ o tũgima, tũrĩ na ũtheri, no ũtheri ndũigana kuoneka. No rĩrĩa nyũngũ icio ciambĩrĩirie kũragwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri wonekire, ũrĩa wamakirie thũ na ũrĩa watũmire thũ ihotwo. Mwathani arokumio. Twĩ nyũngũ icio cia rĩũmba, no rĩrĩ tũrendwo oro mũthenya, angĩkorwo ũtheri wa Mwathani Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ũkwara na woneke nĩ andũ, no twĩtĩkĩrire kũkuaga oro mũthenya nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Twĩtĩkĩre kũragwo nĩgetha ũtheri ũcio tũkawona, andũ makona ũtheri wa Ngai. Jesũ ũtheru wake nĩ ũgũcainĩra, nĩ ũkuonekanĩra andũ na nĩ ũgũtherera andũ, na no mũhaka toguo Gideon wona atĩ ũtheri wonekire o hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ icio cioragangirwo. Na ithuĩ Mwathani arenda tũkue, arenda twĩtĩkĩre kũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩa tũiguaga atĩ ithuĩ nĩ tũrenda kwĩnyitĩrĩra maũndũ marĩa ũiguaga we ndũkwenda gũtigana namo, Mwathani arenda tũkue maũndũ-inĩ macio nĩgetha ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ ũcoke kuonekana. Ũtheri ũyũ wa Mwathani Jesũ nĩ tũgũtuĩka mĩro ya Ngai ya wĩra ĩneanĩte. Na Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno twĩ namo marĩa twĩnyitĩrĩire, no kaigua we ndũngĩenda gũtuĩka mwĩrĩ ĩno arĩ a ithe witũ nĩ ya rĩũmba, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe kwĩraga ndĩ mũnogu mũno ndingĩhota gũthiĩ kanitha. Mĩĩrĩ ĩno ĩgakwĩra ndĩ mũnogu mũno ndingĩhota kũhoya. Mĩĩrĩ ĩno ĩgakwĩra ndĩ mũnogu mũno ndingĩhota gũũkĩra. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũhithĩtwo indo cia goro, no indo icio itikuoneka rĩrĩa rĩothe tũrĩkoragwo tũkĩenda gũikara harĩa tũraigua twĩ safe. Mũthenya ira nĩ ndĩrathiĩte Baltimore, ndĩratwara na andũ aingĩ mũno marathiĩte kũhoya. Ndĩrararĩte Kesha rĩa moĩ nĩ tũrarĩ na Kesha. Nyina irimũ nĩ tũtinakoma. Na rĩrĩa tũrathiaga rĩ, nĩ ndĩraiguĩte nĩ nguga ndigũthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩnogire. No ndĩracoka ndoiga atĩ nĩ niĩ ndoigire atĩ nĩ ngathiĩ, na ndĩrera Mwathani ũhotithie gũthiĩ, no ndũrĩa wa magegania rĩrĩa weka ũrĩa Ngai arenda, Ngai akũheaga hinya ũtangĩmenya kũrĩa umĩte. Tondũ niĩ ndinacũga na ndinanoga mũthenya wothe, na kũrĩa guothe tũrathire, kũrĩa guothe tũrahunjagia na kũrĩa tũrahoyagĩra andũ, ndinahota kũigua ndĩ na thĩna. Rekei ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa weneana ũgetĩkĩra ũkue nĩgetha Jesũ oneke, Ngai nĩ arĩkũhotithagia. Rĩrĩa tũracokire rĩ, ũratuĩka andũ angĩ njetereirwo atĩ na andũ acio maroiga ũkona gũtũhoera ũcoke ũthiĩ.
na ndio no raigua ndirakoma kuma ira riu nige ndiroya ngari ndirathie no mwathani agakuhotithia ati ndiroigire ngigira ngari yakwa undu ndirawika ni undu wa kwenda Ngai. Mwathani arogocwo. Undu uyu nguwika nguhinyiriria mwiri uyu ni undu wa kwenda Ngai. Na mwathani ni mwega muno tondu thutha wa gwika macio mothe no ndirainukire na ndirakoma na ndokira rucini tene kwaririo ni mwathani ururi uria ngwaria muthenya wa umuthi. Koguo ngutire na hathara wathikira Ngai. We no uthie hathara maundu-ini maria maroneka ni mundu no nduguthie hathara thiini wa Ngai. Undu uria turathoma ni atiriri ati no nginya ithui kiria twikiritwo thiini witu tume ina handu hau tuiguaga hena ugitiri, hau tuigua wendo kwenda kunoga otukithie mwiri u wari umbareke okue mwiri u no nginya okue nigetha tuone Ngai. Mwathani arogocwo. He mundu ranjirire atiriri ihinda riri ti ria kuiga mbeca bengi uga ndina mbeca nyingi, ni ihinda ria kuruta mbeca icio ikarute wira wa Ngai, ni ihinda ria guthie gwika uria mwathani arakwira wike. Mwathani arogocwo. Na niguo Ngai arandirikanagia ati korwo twamenya ati thino tutire na ihinda ona ta nyumbete ya Ngai turenda gwaka mwathani arotuteithia tondu no gukorwo kwi mundu wina mbeca iria turabatara bengi no ngoma arakuonia ni uguthina. Ndiroiga uguo ati nigetha tukiheane kwa Ebeneza no ndiroiga atiriri uria Ngai eguguteithia ri uria Ngai arakwira wike ri eko kimenyaga atiriri Ngai witu ti muria nguru na ni akoinyahithite kindu kia goro thiini waku na kindu kiu no nginya we wambe okue otora twahunjirio muthenya ungi haha ni muhunjia ni Pastor Kiguru ati no nginya uci yakue nigetha wone Ngai. Uci uria turite arugamite hamwe nawe uria turite athanaga maturire-ini waku no nginya akue nigetha we wone mwathani Jesu. Kamarika 8 ri Paulo aroiga atiriri ati mwiri no itu ri twikiritwo kindu kia goro uri tondu ni miri ya guku thi ri tondu ni eri ubari ringi tuonekaga ta tuhotekete. Mwathani arokumio tukoneka mwena umwe ta tuhotekete no umori atiriri mwena ungi ri ni utoria twinaguo thiini wa mwathani Jesu. No oneke totoretio no oneke to wina uhuthu ukioneka mundu-ini wa umwiri waku ukioneka maundu-ini maria mekuo ukioneka mwiri-ini uria wa maundu-ini ni muonaga ona Paulo gutwika andu angi maigaga ngari na maitho maria metagwo kiengeza angi makoiga ngari mukuhi aria angi makoiga uria mekwenda kuga no Paulo maundu-ini macio mothe mwena umwe no onekete muhuthu no mwena uyu ungi ena utoria wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiuga ati tuhinyagiririo miena yothe no atiriri ona tuhinyiririo gwo tutinina gwo tutitwika crushed tutitembethagwo one kuga atia ati maundu maria mothe tugeragira moritu maria tukoragwo namo maundu maria tuthia tugacania namo ugathii ukaga mugathii mukarwara ugakwirwo maundu macio mothe matingihota guturigiriria kwaria kiugo kia Ngai na gukiaria twina wiathi ona kwaria twina hinya. Na niguo ngugaga atiriri ati nginya mugambo wakwa wa muico na ngikorwo gukorwo ngomete handu ri angikorwo kanua gakwa ni kararuta mihumu kugoca Jehova kanua gakwa ko ni kararuta na no hote kwira mundu Jesu ni ahonokanagia utiramakania uri hana no yatege maiga ati ndathi kwaria ta niguo ni hinya nyiheirwo kana ndore na kindu no Ngai no agutumia ukahunjiria gitonga. Mwathani arogocwo tondu we tonga uria winaguo ndungihingirika kana ni maundu mathi kana mbeca cia thi. He mundu rokire kuhunjia kwa andu guthikagiririo iga atiriri ati maundu maria Ngai aheanaga tita maria monagwo ni andu aheanagwo ni andu a muhuru wa riua. Oiga taruo ngirora Kenya ri andu aria maracindanira itiri ni atongu muno koguo ti mbia matari mbeca menacio na maundu manene no kindu matari matire na thayo. Mwathani arogocwo.
mundu kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati ni tukoragwo ringi tuhana ta andu tuhihinyitwo na tukahana ta tuhinyiriirio kundu kuriku muno no atiriri tutitiganeirio ni Mwathani. Mundu akiona mundu wa thiri no arore Paulo ni undu Paulo agereire maundu-ini maritu muno no ere Paulo andamenya kana ni ekuhona. Ni murarika kwenda ikitio na handu agikio na kuu nja rugiri tondu meciririe ni akua. No Paulo ndakuire agiukira niki ni tondu ihinda riake ritiari ikinyu ni kwari wira watigarite muhuro wa riua. Mwathani arogocwo. Koguo no ndiraukigania nete Paulo no kirehura ri athire okuhutia. Mwathani akumio. Koguo gutire undu ona omwe ungiokorwo gatagati-ini gaitu na Ngai twamenya wega ati ona riumba riri tumbitwo tithwe twimbite tutituragia ni undu witu reka bangerie cia Ngai ucio ni undu riumba riri ririkira no ndimuinira iguru. Hallelujah. Undu uria ukiri ni wama ni atiriri mathina-ini maria mothe Paulo agereire ndari handu atindikirirwo akiaga njira ya riuriro na nikio Ngai aroiga ati gutiri undu ugagukora na ndakuhe njira ya riuriro. Ari na ari ithe witu no tugere kaundu-ini gaceke muno na kaundu karitu muno no kiugo kia Ngai ni giki no arituheaga njira ya riuriro. He is going to give us a way of escape. Rege Paulo akinyaga andu akaigua riu akinyitwo rongigo ene ta mundu mukinyite mumero kamuoyo karia nako ni ka nguku no imaga hau na akahota guthie ringi. Thiini wa ibuku ria Timotheo ri thiini wa ibuku ria Timotheo wa keri 4:16 nginya 17 Paulo ni akinyire handu akiuga gutire mundu warugamire nake andu othe ni mamutiganeirie no Paulo akoiga ati Mwathani ni arugamire nake. Koguo no tukinye handu nginya aria me hakuhi nawe muno magutiganirie nginya ona aria mwitanitio nao magutiganirie nginya ona andu aku magutiganirie no undu ni atiriri Mwathani aroiga we ni ekurugama nawe. Mwathani ndegugutiganiria ni ekurugama nawe. Koguo ri mundu na mwari wa ithe witu ona riro ngeigua toria totiganeirio riro ngeigua ta hatari mundu ririkana kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria Ibrania ati we ni egukorwo nawe na ndagatutiga ona atia. Kiu ni kiugo kia Ngai. Riro ngeigua to uthiginyireirio kahinywo thina ukaigua to urenda kunangwo ririkana atiriri kiugo kia Ngai gitikareka uthukangio. Ngai ndakareka utuike wa kuninwo hau ukinyite. Ngai no arikuheaga njira ya riuriro no aritumaga utuike mundu ungirugama handu ona wina irema no rihana utari wa kwendeka utari na githithi kiega no ndeto iria wikirite thiini waku tondu ni ire na muoyo ikahonokia mundu. Ndeto iria wikithie thiini waku tondu ni ire na muoyo igatuma Mwathani akuguririe wike kaundu gegutuma mundu ungi one Mwathani. Gwira andu atiriri Ngai uria ringi andu makona ri no uria we thiini waku matioi kumenya Mwathani na njira ingi. Na ni gwenda muru wa maitu kaundu karia gigite ngamwira ndio ngukorwo ni kugerio turagerio thio ya mbeca ici thio rihire acio nyumba thio urire gia kuria tondu kwaya gukorwo ni kigeranio-ini uri muru na mwari wa ithe witu no ni ukugwa kigeranio ni undu wa mwiri uyu wa riumba na nikio no nginya mwiri uyu ukuage oro muthenya ukamenya nie ti undu wakwa nduraga ni undu wa Mwathani. Na kiria kira gwate ndireigiragia utuko muru andu a Ngai tutiri utuko muru matuko maitu mothe makoragwo moko-ini ma Jehova na koguo riria Ngai akwariria ugathikagiriria mugambo wa Jehova na nigetha ukaigua na nigetha ugatuika wa kumenya uria Mwathani arakwira. Mwathani aheo goci na ida maria gwakinya andu aingi ndo ni manoiga makoga atiriri andu ringi mukaigua mundu igati mundu riu no ni arwarire agate no ndenda gukwira uu maundu maria mothe ogeragira thiini wamo ni makurehera Ngai witu goci. Maundu gutiri undu ona umwe mundu wa Ngai ageragira na Ngai ndakuonie ati ni ekwenda kwigocithia. Koguo ri
na niguo ndirona gaira kaundu kanini Ngai no akwaririe wi gatagati-ini ka andu aingi muno rä turathire Baltimore ndarora nä tå rakinyire handå tå rathiä harä a hetagwo tå hä tå twa gå thambia ngari matwä Squid Boys na rä a tå rakinya hau nä getha tå mahoere rä kå roneka kamwe na kå ratuä ka tå gathiå rå kä nä getha tå kahoere gatuä ke ta point of contact ya andå arä a angä othe no ndĩraigua atĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndũranjĩraga Ngai andehere ciana cia Baltimore ahe ciana cia Baltimore ndĩraigua atĩ mwathani no nyende gwĩka ũndũ ũngĩtũma njigue connection yakwa na mũndũ ũyũ ndĩragiginya na ndĩrathiĩ oho ndĩrakanengera kĩndĩrarĩ nako na ndĩrakageithia ndĩrakĩra Jesu nĩ akwendete mwathani arogocwo Jesu nĩ akwendete na mahinda macio ndĩraigua gĩkeno ngoro na ndĩrakĩra kagoria kana kahe namba ciake tondũ no akĩhe kana ikare na arahe na nĩ ngũhũra nyone kana nĩ gekuoya na mahinda marĩa tũrathiaga rĩ Ngai aracoka arandirikania ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ũndũ wa kwĩrega mwĩrĩ wakwa rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuona kũnoga rĩ nĩ atũma njemanie na commissioner wa borithi ndamũgeithia na guoko ũndũ itangĩgĩciria mũndũ wa kĩrathi gĩakwa nĩ angĩkamuona Ngai atũma tũcemanie na ndĩmũigĩrĩre guoko ndĩmũhoere hagĩe na connection hau mwathani arogocwo atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai atũmaga twĩkaga thĩinĩ wa Ngai na Ngai arotũteithia kũmenyaga na ndĩrona atĩ nĩ maita maigana ndanahĩtũkwo nĩ ũrĩa Ngai ekwendaga njĩke tondũ nĩ nyendire mwĩrĩ wakwa tondũ nĩ nyendire gwĩka maũndũ ma kũngenia tondũ nĩ njiguire no ndambũrũkie magũrũ ngome ngaga kuona kĩrĩa Ngai ekwendaga ngeke harĩa Ngai ekwendaga ngorwo ndĩ ngaga gũkorwo ho na niĩ ngorwo nĩ kĩrathimo nĩ ũndũ mwĩrĩ ũyũ wa nyũngũ ĩno ya rĩũmba kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakĩo nĩ ndĩrarega gĩkue nĩ ndĩrarega kũũraga nĩgetha hote ũtheri ũcio ote kuma no cangararĩre mũndũ Ngai witũ arotũteithia na gũkinya hau ndigũkĩria hau tondũ indo ici itingĩthira cio iria ngũthondekete Kei tũrũgame twĩraga gĩthomo gitũ gĩthira thaa 8 na wirorete thaa 8 na ndagĩka 16 Ngai witũ arokũrathima Ngai witũ arogwĩka wega Ngai arogũteithia kũmenya mĩrĩ ĩno ya rĩũmba mwathani arenda kũgocwo thĩinĩ wayo nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai arenda kĩoneke nĩ arĩa makuonaga arĩa mũcemanagia andũ anyu ona andũ a nyũmba yaku nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai arenda mone thĩinĩ waku nawe no wĩtĩkĩrire gũkua na nĩgetha wakua ro mũthenya ũkakaga ũndũ ti tondũ waku we mwenyewe nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ ũgatiga mehia ti tondũ waku we mwenyewe no nĩ ũndũ ũrĩa ũrenda one mwathani ũkagerera handũ ũkorwo nĩ kĩndũ no nĩ ũrenda gwĩka ũguo wĩke wega nĩ tondũ wa Jesu ti tondũ waku ona ti tondũ wa ũrĩa ũngĩenda no nĩ ũndũ wa mwathani baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakũrathima nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa andũ aku baba kiugo gĩkĩ ũrogĩthiĩ na mbere gũkĩaramia ũrotũma o mũndũ aramirwo nĩkĩo na nĩgetha Ngai witũ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra mũnene na nĩgetha andũ aku ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai macoke gũtuĩka kũmenyana nawe ona matuĩke a kũhũthĩrwo nĩwe nĩ ũndũ nĩ ũracaria aruti a wĩra nĩ wĩkĩrĩte kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ witũ tũteithie gũkua mwathani na nĩgetha tũhote gũthiĩ kũhunjia tũhote kwĩrutĩra na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendi wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai wa muoyo amũrathime amen